Kadia Kongoma, Onando Etekira, Yadora Ukwa. Ale doro tanyongo, de waike magoage, ale ake magokira. Ima mokudu ya viki. Ale doro tanyongo, de waike magoage, ale ake magokira. Ale doro kuosha, Kadia Kongoma, Onando Etekira, Yadora Ukwa. Ale doro kuosha, Kadia Kongoma, Onando Etekira, Yadora Ukwa. Kadia Kongoma, Onando Etekira, Yadora Ukwa. Kadia Kongoma, Onando Etekira, Yadora Ukwa. Yekaiva majetika, yangu kaira. Kadia Kongoma, Onando Etekira, Yadora Ukwa. Kadia Kongoma, Onando Etekira, Yadora Ukwa. Doro tanyongo, de waike magoage, ale ake magokira. Ima mokudu ya viki. Ale doro tanyongo, de waike magoage, ale ake magokira. Yadora kuosha, Kadia Kongoma, Onando Etekira, Yadora Ukwa. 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 Kimera ya marena muta e malati de ire de ngai e kwa maro magere muta e mabire kai ya moyana no
Ngeithia na ngeithia wenda mwathani muthenya wa umuthi Sunday njaga Sunday ya kirathimo ino tuoka nigetha tuteithie Ngai na kigoco tumwira ni agireire na ngakunyita ugeni ngakwira tabarira ino itagwo kigoco Sunday na ngagoca Ngai ni tondu ni njui kwina andu matindire makanitha-ini andu ingi ni ara matinde kigongona-ini kia Ngai andu ingi ni ara magitinda magiaria na Ngai witu aingi ni ara matinda makihoya aingi ni agitinda makigoca Ngai angi maigua kiugo kia Ngai na ithuĩ tuoka gukuongerera hinya ungi ni tuoka gukwira uhoro wa Ngai nduthiraga cama uhoro wa Ngai nduri hindi uri wathira cama nikio tuoka kuongerera haha tukwire uria watinda ukigua ona haha ukuigua ru wongererwo nawe utanagithie kanitha ni tondu wa maundu matiganite kuhiriria tugukorwo tugikunengereria kigoco kiega tucoke tuigue kiugo kiega uguo muthenya wa umuthi ndukaigua kimaka ni ukuigua wi hari hagirire nawe wi murwaru tiga kumaka Ngai witu ni egukuhonia we wina mathina maraguthinia miturire-ini mutirire u wina ma stress wina pressure wina maundu maiki muno ona ndagitari ni aguthima akwira urabatara kugura dawa ici na nduri na mbeca tiga kumaka ona hena murimo urakugia hena andwari wirito winayo na andwari yo ikuigirire ma stress ni kumaka uramaka tareke ngwire kugerera kigoco kia muthenya wa umuthi kugerera Ngai uria kwaria thiini wa kigongona giki twahanda haha kugerera hinya uria ugukorwo thiini wa mitambo-ini ino kugerera hinya uria mathaa ma mere na nuthu tugukorwo naguo haha no uhone thiini wa ritwa ria Jesu kugerera kiugo kiria gikwario haha tamaka ngwire no uhone thiini wa ritwa ria Jesu kugerera kiugo kiria tukugua haha na maundu maku no magire ni tondu wa Ngai ni tondu haha ni Ngai tukoragwo tukiaria uhoro wake Ngai uria tumenyagirira Ngai uria tuheaga mihumo Ngai uria tumete tumagara na tucoke Ngai uria tuigite wiki ngima Ngai uria tumenyereire kuma riria twahambiriria Januari ya mwaka wa 2025 ona thaa ici riu twi mwaka nuthu twi mweri wa 6 Ngai ucio tumenyereire ucio niwe tuka kwambararia Ngai ucio ugutuma tukinyie December ucio niwe tuguteithia Ngai ucio ugutuma tuone mwaka wa 2026 ona 2027 ona guthii na iguru Ngai ucio niwe tukwambararia muno makiria nikio ngukwira ukuhiririe thiini wa tabarira ino ya muthenya wa umuthi na ni mutabania njitagwo Martin wa Janet umuthi ni Happy Father's Day umuthi ni Happy Father's Day mwa muthuri wothe we haria ari muthuri wothe we haria ari ni tondu wa kuciara mwana kana ni tondu wa kurera mwana ni tondu muthuri wira wake ni kurera muthuri tikirugamo mutumia we wira wake ni gugithi haria maternity agakigia mwana agaciara nake muthuri wira wake ni kurera mwana ucio agatigirira mwana ucio ni agimara mwana ucio ni akura mwana ucio ni amenyererwo muthuri wothe ukoretwo akirera ciana ciake muthuri wothe urerete ciana na njira itiganite ona hunjia aria marerete ciana ona we urerete mwana ukarera kana mundu ukandika mundu no kamurera we wi baba wake we urerete mundu kibiashara we urerete mundu gi talent yake we urerete mundu orio murerete ucio ni Father's Day uguo umuthi tunagukwira Happy Father's Day Happy Father's Day Happy Father's Day Happy Father's Day riu umuthi thiini wa tabarino ya kigoco tugukorwo tugikungwira athuri othe uguo we ukenda kwendithiria baba wanyu Happy Father's Day ukorwo kindumira message we ukwenda kwendithiria baba wanyu Happy Father's Day o kuria ari no mugwete na ritwa aigue wega unjire Happy Father's Day baba witu etagwo Kamau Happy Father's Day etagwo Njuguna Happy Father's Day jitagwo Mwangi baba witu ndiramwendithiria Happy Father's Day ndi Kandara jitagwo Njuguna ndirendithiria baba witu ndi Nyeri kana ndi Mambatha kana ndi Ruraya o kuria uri we niwe ui haria uri ukorwo kiendithiria baba wanyu Happy Father's Day na hena message na hena namba hau thiini wa hau uguo thiini wa screen ni yaku iyo no ukorwo kinyandikira message nayo iyo hau uguo ndreciria my director kana my producer ena namba hau iria ungindumira message ya kunjira kuria uri ni tondu producer wako ne ukorwo gikira message cia nyu thiini wa screen ni uguo namba iria ukuhuthira wewe na thimu hau namba iria ukuhuthira wewe na thimu hau namba iria ukuhuthira nigetha undumire message ikiro thiini wa screen ni 0791 084724 reke ndimicokere ringi nigetha umenyite ni gifugo mugwanja ne kenda imwe kana gifugo inyanya inya
mugwanja igere inya 0791 084 724 ukoro ukiaraniria nani ukoro kidumira message kura guothe uri nigetha uishire ababa wanyu happy Father's Day okuri ari akorwo agitambura ati mwana wake ni amuwishira happy Father's Day. Riu hatiri undu ungi ni twoka na twamba kuhingura tabarĩra na kigoco kia nyimbo igire. Riu ni ngwenda kumenya my team makitinda mahana atia kuria o mundu aima. Riu ni ndakorwo ndaima kuria gwetagwo Karuri kuria Murang'a kanitha wa Akorino Prophet kuria kuhunjagio na muthuri murata wako witagwo ithe wa Kang'ethe kana Eroi. Ni aima na kindu gitagwo fundraising kana harambe nene muno na ndagitiga kwina mathikafu kwina hujia na no kurathi na mbere harambe ya kanitha ucio ni tondu wa gwikira ndirisa gwikira mirango. Thank you inyuothe mugwikinyeti thiini wa harambe iyo na ndiramenya Eroi kana ithe wa Kang'ethe ni kena muno ni tondu tuma kuo na twagathiriria Ngai muno na twatiga twakima support na njira iria Ngai witu agituteithia. Na Lois Mwangi ona edo kiuma kundu kuu, karibu sana. Asante sana. Nitwoka nigetha twambararia Ngai tuma Murang'a kuu witagwo pro kanitha witagwo Akorino Prophet kuu niguo tuma kwa muthu witagwo Eroi kana wa Kang'ethe na twagitiga gugithie na mbere wa mbere ni ku wish all fathers and responsible fathers happy Father's Day. Nyambitie na baba wakwa mujiari ugwitwo Mwangi ni muigwa ngitiana ritwa riu ria Mwangi Lois Mwangi ndimwendithiria ehari uguo banana na ndimwira ature matuko maingi na ndimwire ni ndimwendete muno. Ndina mababa meri mendithirie wa keri ni Martin wa Janet ona ire baba ene niguo Ngai ni Ngai tondu ni uraturera nakoro guo thank you tondu ni utureraga wega nginya wini-ini. Thank you twagucokeria ngatho muno. Asante ona twakwendithiria matuko maingi uture wina gikeno na thayo. Amen. Haya njoke nyendithirie aroreri othe Kameme TV hinda riega mugitwirorera na Ngai witu amurathime inyuothe. Social media ciothe handles yakwa ni Lois Mwangi kuria TikTok, Facebook, YouTube na Instagram. Thank you. Asante sana. Karibu sana Pastor Tito wa Bethi. Yes, happy Father's Day Martin. Happy Father's Day. Nikukwira tu. Weli. Ni tu kana. Weli. Na njokerere ya gatatu weli. Niwe watumire muthuri uyu. Urugamite aonekane. Tito wa Bethi. Tito wa Bethi. Kayarogoco. Riu mwena ucio wi baba. Kayarokumio. Na ti baba ya gwitua. Ugoci wothe ni awoe. Ritwa ria Ngai witu rirogoco. Amen. Ngai witu akwambararia muno. Na mihingo ingigategwo te kumenya ri. Amen. Ngai witu agaguteguragira. Amina. Tondu thu citu cikiri o nyingi na he mutungatiri umuthe waria ciugo ugwitwo Bishop Njoru. Bishop Njoru Mukorino. Tuma kuria kwa muthama wa video. Tuma na gukungwira miaka 10 kuma twika muthinjiri. Riu oiga atiriri mundu ni akoragwo mumbe wega ni Ngai no ni athukagirio muturire wake ni ciega ciake cia mwiri ici ndiraigire wokira wina ugima wacio ciega ici ri twira wokira wina ugima wacio uguo wonaga mundu arugamite ri ni ahitagirio ni ciega no ni wo tumaga ciega icio ihitie mundu ucio wi thiini wake we riu ni wo tumaga ciega icio ihitie tondu ritho ri rierirwo rionage rigakiona no ritigacumikire mwiri naguo werirwo waigua maundu ndukerirerie riu ciega kioga kiga kimwe giketuma ici ingi ici ciothe ituike cia kweheria Ngai twarutwo ciugo thaka muno twero riria riothe ugutura uthaka ucio waku onaga wina guo no uthukio ni kiga kimwe utuikage wewe wa tuhu kayaroga gutwika utuike we smart ugathukio ni kanua kuraga gutwika uguo ciugo icio ni ciario ni Bishop ucio na ndamenya atiriri nima gwikiga Mwangi witu kingituma wage value ya muturire uyu. Karibuni sana tugoce Ngai njitagwo Pastor Tito wa Bethi Jesu witu amurathime na amwike wega. Umuthi wina muhujia mugeni mwaka waku ndi na mutungatiri waku makuria mukuru-ini ugwitwo Reverend Mureithi wa kanitha ugwitwo Gariri ndamuona ena shirika ake othe haha no igatiriri uma kanitha yothe ri oke nayo ni yoke guku maimite oku guothe na he mutumia wa igatiriri onoko ndekwaria muno atige ni ahutia nguo ciaku ndamuona haha reception na he mwana kiongi guthukiire Mwangi
oiga to no njage ihinda rĩa gũtonya na Mwangi ndũrangwĩriragĩria amũguthũkĩra rĩmwe koguo kanitha wa Galili wa kũrĩa gũgwĩtwo Mũkũrũ-inĩ karibuni sana na Reverend Mũrĩithi akĩrĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha tũhe mũgate ithaa rĩake nĩ rĩgũkinya tũkũmũnengereria asante karibu sana Skiki Mwas asante sana muheani wa credit woma nĩ wekĩrĩire andũ credit Friday mũno aingĩ mũno ona ndĩrona message cia andũ makĩnjĩra thank you nĩ ũrĩa monire credit nĩguo ona mũthĩ ndũgũkĩmahe nyingĩ mũno asante karibu wa mbere nĩ kũgeithia mwĩroreri witũ wa Kameme TV ndĩmwĩre nĩ mũthenya wake watinda wega ndacoka ndomĩrĩrio na kiugo kĩmwe mũthuri kũrĩa atuma atwĩra maũndũ marĩa mothe makenagia Ngai tũromekaga na maũndũ marĩa mothe matakenagia Ngai umetheme so mwĩroreri witũ maũndũ mega tũromekaga marĩa makenagia Ngai nawe wĩrathimirwo ũmũthĩ no mũthĩ nĩ ndĩramũrekĩrĩra o rĩngĩ credit we mwĩroreri witũ wa Kameme TV harĩ ũguo gũthiĩ ũhihinye *811*49# wĩkĩre rwĩmbo rwĩtagwo rwĩrĩrwo nĩ Ngai ni na Anita Skiki Mwas ngũkorwo ngĩkĩrĩra andũ 100 o mũndũ credit ya 200 ũmũthĩ nĩ wa mahe aingĩ last time twekĩrĩire 150 ni Friday wow ũmũthĩ tũmahe 100 ũmũthĩ twekĩrĩra andũ 100 rĩmwe raundi ya mbere na raundi ya kerĩ ũguo mũndũ atengere harĩa kũhihinya *811*49# ekire rwĩmbo rwĩtagwo rwĩrĩrwo na ka message kaugoka thimũ-inĩ yaku ũndũmĩre kwĩ namba ya 0723328846 cokere wega nĩgetha mũndũ akegwatie 0723328846 njoke njendithĩrie my dad happy Father's Day and my one and only boss Martin Janet happy Father's Day hallelujah mwathani arokĩgocwo nĩ nduĩkĩte baba mwega nĩ baba kana nĩ baba thank you nĩ ũndũ wa kũniwicĩra ndĩraigua wega kuciara na kuwicirwo ni kindu gia bata karibu sana Pastor Baragizi thank you sir and happy Father's Day thank you my boss thank you natakia my reverend happy Father's Day Reverend Gabriel Nganga sure we have a great service today we thank God tumeona Mungu akitenda miujiza siku ya leo na ilikuwa baraka sana wow and I wish my father-in-law Vincent happy Father's Day and na wanaume wote katika nyumba hii happy Father's Day maana ni baraka kumtumikia Mungu as a father Biblia inasema kwamba father ni kichwa ya jamaa sure maana mahali ambapo hakuna father hiyo nyumba imekufa na aizango kwa sababu nyumba hii imejawa baba amen na Bwana amewainua wamemtumikia Mungu kwa kweli na kwa haki Mungu awabariki na mashabiki wote wa Kameme TV ambao wametufuata happy Father's Day mahali popote mlipo Bwana awabariki amen thank you sir asante sana karibu sana the teacher Mwangi thank you very much ona niĩ ngwambĩrĩria na kwĩra andũ othe happy Father's Day na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma iwe atitũ magĩkwĩra happy Father's Day tondũ we ndũrĩ mũthuri warĩ ho wetagwo Jonadabu anga wake Warekabu mũthuri ũcio arĩ mũthuri warĩ mũru mũno tondũ mũthuri ũcio nĩ mũndũ aragia mĩario ĩtarĩ mĩega thĩinĩ wa Jeremia 35 kana 35 ũkĩambĩrĩria rĩmwe ũgũthiĩ nginya harĩa 10 nĩ gũkora handũ Jehova erĩte andũ atĩrĩrĩ oya ndibei ĩno ona ikombe nĩcio ici mũnyue no mũthuri ũcio wetagwo Jonadabu Warekabu akĩmera mũtikanyua nyamũ ĩrĩkũ nyamũ ĩno rĩu mĩciĩ ingĩ nĩ ĩkoretwo na mũthuri ũhana ũguo ũgakora andũ aingĩ matirahika na mahika makoima ukaigua kwĩna maũndũ mangĩ atĩ mũciĩ ndũkaingĩra ngari tondũ kwĩna mũthuri wetagwo atĩa ũcio rĩu we tondũ ndũrĩ mũthuri ũcio rĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtũrera nginya tũgakinyanĩra hau rĩ ũkoya njamba ĩno ĩtoĩkaine gakinya nginya hau rĩ actually ũmũthĩ ndĩ CEO tũmenyanire nawe itarĩ ndamenya kana ngatuĩka CEO nĩkĩo rĩu tũgĩkwĩra happy Father's Day itarĩ ya gwĩtua tondũ guoko gwaku nĩ gwa kũnorithia Ngai atũrĩa kũmenyereire na gwĩkĩte wega no mũthĩ tũgĩ celebrate Father's Day wĩigue wĩ mũhotani na wĩ njamba ya rũrĩrĩ yes rĩu niĩ ngoretwo ndĩ na mũthenya mũthaka mũno kuma itigana rĩa Friday haha ira ndĩragĩtinda ũguo ndathiĩ he mũtungatĩri mũrata waku mũno wa idi etagwo atĩa Ngai woinĩte rwĩmbo rũthaka mũno rũrũ rwa
Thiatia. Neruo. Neruo na ru. Neruo. Twari handu arahinguraga nyumba na uguo mwihoko. Na turakihunjiria wega muno ni mundu gwitu. Exactly. Hama ni wagicegere. Ne ndatuika na iria kuu. Agicegere thank you. Exactly. Akihingura mucio rari muthaka muno na turahunjiria ciugo thaka muno ni mundu gitwo Kiongo wa Panti. No ratungataga kuu. Okay. Na ndakirwo ni macambiki ma kanitha wa AIPC ngugeithie muno na ni maramisi guka guku riu marakinjira uguo ugiikara ukimetaga rira mona kanitha o wothe wa AIPC haha ni makenaga riu kuria teachers na Talent Nurturing Academy maundu no maragithie wega na wicire athuri aria athomithagia kuu tondu twina muthuri wetagwo Mr Ndungu ucio ni muciari twina ungi wetagwo JC Ndungu na ngime hau happy Father's Day o haria muri orona cia nginyuothe mwena ciari anyu hau on behalf ya aria matanahota kumakinyeria happy Father's Day riu ukienda kunginyira nigetha uhote ukagurere kana uke kurecord nyimbo ciaku kuria gwa Teachers Record thiini wa social media ciakwa ciothe ni Mwangi wa Keyboard the Teacher namba ni 0728103947 0728103947. Asante sana. Twina my brother we haha ugutuhurira bass. Twire ritwa brother. Mwirori wothe wa Kameme njitagwo Solomon. Nyumite haria ndidirio muthi kanitha-ini. Ndire haria Delview kanitha-ini wa PCEA. Ndĩrenda kwendithĩria mũciari wakwa Fafa. Happy Father's Day. Yes. Ndĩmwendithĩrie harĩa Kagundu-inĩ. Etagwo atia? Etagwo Francis Kimani. Ya na ngeithie aciari akwa. Na makuzo makwa kwanja ni manjiraga we uthiaga kuria na ndutugeithagia no amageithio the makazini makwa mothe mugeithike haria muri. Yes. Ya na Jackie ni kunjirite ndoka ugeithie ngeithie Martin wa Janet ndageithika muno yakenaga muno. Thank you my brother. Thank you we hau no ndo wa base umuthi wira ucio ni waku umuthi. Thank you mwena uri gitwina muhuri wa ndarama etagwo Sami wa ndarama onake ni father onake ena twana ni father wa ciana nyingi ni father mahatha kwa Jose Ndaitherũ ucio kwa jena father mahatha uyu agiaga mahatha. Thank you Sami. Ni njui ona ekono waheo kamweke no ungi akiwishira andu eri atatu no riu we kara hau na wiganire baba. Thank you very much. Niga tugoce Ngai umuthi thiini wa tabarira ya kigoco uririkane ndina ndungata ya Ngai iyo waigua yumite mwena wa Mukurwe-ini kuria mwena wa Nyeri uguo umuthi ni tukwaririo ni ndungata ya Ngai kuma mwena wa Nyeri kuria Mukurwe-ini aikaria Nyeri Mukurwe-ini twina ndungata yanyu ati yumite kanitha tagwo Gariri. Yes. Kau ni kwega. Gariri ni kwega. Gariri ni kwega. Ni tukuigua oroco itharu ria kinya. Na itharu ringi tukirikia hau uguo muico-ini ni tuli ari na producer tuwicire twe thimu cia andu eri atatu ana na hau uguo thutha uguo itharu tukirikia kana itharu ria keri ria muico tukiumagara ni tuko tugiethana na eroreri aitu aria tukumahe mweke mawicire mababa wao happy Father's Day na thimu uguo we wahura thimu ukawicira baba wanyu na thimu uguo hariririe ni tuko tukimunengereria thimu iria mukorwo mukihura kana thimu ira mukorwo na mbere mukorwo mugituhurira nayo nigetha tukorwo tukiamukira tuigue mwena uriku na ni murawicira mababa wanyu happy Father's Day nigetha tugoce Ngai nigetha tukorwo tukihaririria tuingirie ndungata ya Ngai no wega gukwira ndina kambuni irugamirire tabarira ino muthenya wa umuthi tabarira kambuni ya bata muno etagwo Farmhood Venture Limited andu aya ni endia a migunda thiini wa bururi witu wa Kenya na riu mena mugunda marawita Baraka Gardens na area kilomita 1 kuma barabara-ini ya Thika Garissa Road broti ino maramiedia na 50 by 100 cash besha cash ni ciringi 150 ta wiciria broti ino makimiedia na ciringi 150 na kwina mai na kwina thitima na ni mairigite mugunda uyu na marawedia na ciringi 150 oho mena mugunda ungi marawita Ikatini Gardens na marawita Evergreen Gardens naguo marawedia na raithi gutemanga na no ndagika nini muno kuma Ikatini Gardens ndagika 10 peke yake kuma Matu Town magakiendia mugunda wa 50 by 100 na 230 riu magagikwira mugunda naguo ni mairigite wega akoro ni ukwenda guthi kuria Matu ndagika 10 tu nigetha ukorwo ugikinya Matu handu hareto Ikatini magakwira broti ino kwi mai kwina thitima na ni mairigite wega nigetha ngunengererie namba ya thimu
thimu no wega ngumenyithie oro ringi mena mugunda ungi wa ndagika 5 tu kuma barabara-ini ya Thika Garissa Road buroti no maramita Evergreen Gardens ndagika 5 peke yake we barabara-ini ya Thika Garissa Road na ni 50 by 100 naguo marawendia na ciringi 130 kiro gwika no go choose ugeni gwenda mugunda wa 130 kana gwenda ya mugunda wa 230 kana gwenda mugunda wa 155 na thikiriria mugunda uyu wothe wari ha mbeca ici hatire mbeca ingi ugwitio nigetha ati urutirwo title uguo ni kuga si hamwe mbeca icio the cie thiini wa mbeca ini icio niho title deed iri uguo kire ugwika no kumahurira thimu mere ni ngwenda mugunda uyu ndaigwa Martin wa Janet agitangatha namba yao neno ni 0704 000 333 namba ya Farmhold Venture Limited ni 0704 000 333 waranirie nao kana makore haria Dr. Plaza haria second floor ukoro ukiaranirie nao ukore mundu etagwo Martin kana ukore madam etagwo Shiko umere watumwo ni Martin wa Janet naira ni maratwarire andu aingi muno ndirahurirwo thimu nyingi muno ndirerwo ati gwathita bathi ithatu ni tondu Friday twari na andu acio ha uguo ona we tiga gwitikira gutigwo ni tondu gwiraga gatiri ni kindu kia bata gutiri kindu kia bata ta gatiri tari wewe mwana ke hau thukumaga ukona gaciringi no wigire ga buroti kagiri 130 kana wigire ka buroti kagiri 155 kana wigire ka buroti kagiri 230 na uri hage kahora andu amatego gutengeria Farmhold Venture Limited acio nio twinao muthenya wa umuthi thiini wa tabarĩra ĩno ya kigoco gia Sunday ni ngetwo Martin wa Janet Sikiki Mwashi. Oh yes. Wamera kwina credit gia ciringi 200 nigetha tuine. Neguo. Na ndirenda nigetha mwiroreri kana mwerekera wakwa nigetha hariririe gwikirira andu acio video nigetha mahinya uria mekuhinya tamaririkanie. Mwiroreri twa Kameme TV ndenda utengere haria thimu-ini yaku thaa ici na ndagika ino nigetha wigwatire credit ya 200 ukorwo wi amwe ari andu ere gwikirira credit ya 200 andu 100 yes round ino gwikirira andu 50 utengere haria thimu-ini yaku uhinya *811 *49# uhinya *811 *49# message iguka ujikirie kwi namba ino ya 0723 328846 0723 328846 thank you. Ndĩrenda uhihinye uguo Shikiki aragũtarĩria na tondu twina video iria igukuonereria uria ukuhinya oya thimu yaku uhihinye *811 *49# utume message yo kwi namba ya 0723 328846 mwerekera wako ndumuonererie tuine nyimbo igiri ndungata ya Ngai igire barana ruo ciaingĩha rwĩrĩrwo nĩ Ngai ciaku ciainga njĩra Martin wa Janet aka Mundu aka Mukurino rwimbo rugwenda wikire thiini wa thimu-ini yaku arata akura makwendete maigure rwimbo rukiina thiini wa thimu-ini yaku ukuhihinya *811 *49# ukuhihinya thimu yaku *811 *49# rwĩrĩrwo nĩ Haya, happy Father's Day umuthi niguo turakunguya na tugagikwira ona wewe hau uguo ikira rwimbo ruu nigetha urwirirwo ni Ngai bara na ruo ciingiha urwirirwo ni Ngai magerio ma kurigiceria urwirirwo ni Ngai bara ya mirimo yaingira gwaku mucii urwirirwo ni Ngai thimu yaku igua mundu akuhurira akaigua rwimbo ruru kiina thiini wa thimu-ini yaku tuine kigoco kia nyimbo igiri nigetha tukorwo tukiingiria ndungata ya Ngai thaa ringi yaku mwena wa kuria Nyeri. Wale
Oida na daidana Okienda unyonye Kimejivya yaku Enduni maroni Odio na kogi Ugoni na bima Yeriare Ije ganero Ego soka Agiri ganero Kugane wega Imanari wakari Eoniri ganero Ekione na soka Kugane wega Sunday njega muno Sunday ya kirathimo Ngai witu atuhete muthenya wa umuthi Sunday ya mweri 15 twitaga mweri uyu kana twitaga warubaji ni warubaji iwa mwego ni warubaji no tuhe warubanji haya ni wega muno ni tondu wa Ngai gutukinyiria mweri 15 tugithi kurugaitha nigetha tukorwo tukiamukira ndungata ya Ngai tucerie muthenya wa umuthi no wega gukuririkania ngwire ati wewe hau ugurarigwo tubeca turia wina tuo ungika atia natuo ngwire riu no wigire ga title D kana no wigire ga title gaku kugerera kambuni etagwo Farmhold Venture Limited aya mendagia migunda yao raithi magakwira mena mugunda marawita Baraka Gardens iria ndagika imwe tu kuma barabara-ini ya Thika Garissa Road andu aria mathiaga Thika Garissa Road ni moi barabara iyo uria ikoragwo inyoroku 50/100 mugunda marawendia na 155 na magakwira bei iyo hamwe nginya na title magakwira okorwo ndukwenda mugunda ucio wa hau uguo haretwo Baraka hakuhi na Thika Garissa makuhena mena mugunda ungi wa haha matu mugunda mwega muno marawita Ikatini Gardens na mugunda marawita Evergreen Gardens Ikatini Gardens no ndagika 10 tu kuma Matu town uguo we ukwenda mugunda hakuhi na Matu magakwira mugunda wao wi magana meri mathate kundu guku ni mwitiri wakuo ni uria waredi ni tiri uria mwega muno na ni kundu guthaka muno kundu kwi mai na kwina thitima na kwina aikari maraikara kuo na kwina mathukuru makitwo area ugenda mugunda wika wenda nuthu wika wenda ikanyima andu aya ni makoragwo na mugunda ucio ugenda mugunda ungi mena guo wa raithi muno makiria marawita Evergreen Gardens na mugunda ona kanini muno barabara-ini ya Garissa Road brotino makamitinagi na 50/100 makamiria na 130 na magakwira mbeca cino hamwe na title deed ugenda eka ugenda nuthu eka ni marakunengereria migunda no yothe ni matwaraga andu kuona o mundu ne kuga rucio ungimahurira na beno ya thimo umere ni ngwenda kuona mugunda uyu twikiama tukoragwo twi athuri tukoragwo twi kiama gia atumia tukoragwo twi kiama kia airetu na anake na no twende kwigira tumigunda tuingi no wega waranirie na andu aya na namba eno ya thimo ni 0704000333 aranirie na Farmhold Venture Limited makoragwo haha Ruiru wabici yao na mena wabici ingi Thika kana umahurire na beno umereria ukwenda guthi kwirorera mugunda uyu kana kwiyonera na kumutwaro mugunda-ini ni tuhu hatire kindu urarihio megwikira ngari-ini yao magutware na wirorere mugunda waigwa waiganira ri ukirihe namba yao ni 0704000333 namba yao ni 0704000333 wa Kameme TV muthigi wa ruri ngwiraga haha ni kigoco kiugo kia Ngai ona we na kambuni yaku ukamirehe haha nigetha tukami advertise haha igakimenyeka bururi wothe mugima nayo atuika wa kuonjorithia na ithu tugakihona
ngwiraga andu aya marehaga kambuni icio haha nio matumaga tabarĩra ĩno ĩkorwo ĩrũgamĩtio ũguo nĩ tondũ ngwiraga we wĩna kambuni yaku mĩrehe haha nĩgetha ũga support kĩgoco gĩkĩ nĩgetha ũga support kambuni ĩno matawa ma tũkahota kũrĩha nĩgetha mĩtambo ĩno ĩgakorwo ĩgũkinyĩra wega ũkora nĩ ĩrakinya Nyĩrĩ ĩgakinya Nyandarũa ĩgakinya kũ nĩ tondũ wa we wonjorithanagia hamwe na ithuĩ ũguo we wĩna kambuni tiga gũikara nayo hau akoka uheo ka budget kanini ukuheo tu ka budget kanini waheo ka budget kanini toka ku advertise uguo na tuki advertise haha uguo ndukagwe wena thina o kambuni yothe kira tutangĩendia haha no njohi pombe noyo rĩu ingĩigua ngĩtirendi bũrũri wothe no ngĩkona ũmĩrehe nĩ kũmenyeka kũrĩa gwĩkĩrwo no ĩhĩtũkĩre o kũu gatagatĩ ĩhĩtũkĩrwo Jose no amĩhĩtũkĩrio gatagatĩ-inĩ ũguo no niĩ kũmĩgweta no aca hau aca tũgĩthiĩ burĩki nĩ tũgũcoka gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ twambe tũthiĩ burĩki mautuka-inĩ tũcoke Kameme TV. Still on the old My DSTV app? Time to make the switch. And yes, it's as easy as it sounds. Just download the new My DSTV app and log in as you normally would. Everything you need is right there. Your account, your settings, your offers. It's a smoother way to pay, upgrade, reconnect, or clear errors. All in fewer steps. No hassle, just more control in less time. Download the new My DSTV app, made to make it easy. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project cingũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000 na kuo mwena wa Gĩthiũkũ o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50/100 na thogora wa 130,000. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ no ũke for prevention which is better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Thank you. Nĩ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ Ngai witũ arogocwo na tũramũkĩra message nyingĩ mũno arĩa cina marawicira nginya andũ ao kana marawicira baba wao mababa wao Happy Father's Day. Twarĩkania na ndungata ya Ngai nĩ ngũria my producer tũkorwo tũgĩethera na macambĩki na kuoguo nja nĩgetha makorwo makĩwicira andũ ao Happy Father's Day. Happy Father's Day. Ane ngwĩrire namba ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtũma message hihi wenda ĩkĩrwo ha screen-inĩ namba nĩ 0791084724 ĩyo nĩyo tũramũkĩra message nayo. Namba iria tũgũkorwo tũkĩhũra nĩ ngũkorwo ngĩmũnengereria iria tũgũkorwo tũkĩhũra hau ũguo nja iria tũgũkorwo tũkĩhũra thimũ mũndũ akahũra tũkamũkĩra gũkũ mũndũ akahũra tũkamũkĩra gũkũ ũguo wĩikare oro hau mũhunjia akĩrĩkia gũtũhe kiugo kĩa Ngai ndũgũkorwo tũkĩamũkĩra mafans maitũ makĩwicira mababa wao Happy Father's Day. Na baba wanyu to mũciari mũndũ wothe wana gwĩkĩra kaũndũ ũkaigua nĩ mahe ũndũ wĩkĩirwo ũcio nĩ baba waku. Mũndũ wothe wana gũkinyithia kana wana gũkinyĩra maĩ ũguo ũgateithĩka ũcio nĩ baba waku. Mũndũ wana gũtwara handũ ũkaigua handũ hau wathiĩ nĩ hagacĩra na maũndũ makwa magĩrĩra ũcio nĩ father ũcio nĩ baba waku. Ũcio nĩ baba waku batiĩ gũtambũra. Mũhunjia waku ũkũheaga ciugo cia kĩroho ũkaigua wĩ mũrathime ũcio nĩ baba waku ũbatiĩ kũmũwicira. Ũguo ndũkaigua wĩna thĩna nĩ kũrĩ na andũ maroria niĩ rĩ ndina baba kũmũhicira atĩa tarĩ kũmũwicira atĩa. Tarĩu niĩ Martin wa Janet baba witũ nĩ akĩhurũkire mĩaka ĩigana ũna mĩthiru no ndĩna mababa maingĩ mũno haha mababa maingĩ mũno no mũthĩ nyuma kũwicira ũmwe. Happy Father's Day kũrĩa ndathoma mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo ithe wa Kang'ethe Eloi andutire wĩra na ngĩwĩikara mĩaka 3 wĩra wa conductor tondu ndikiumĩte o haha nĩgetha ngoro ha nyumĩte o kũraihu hĩndĩ ya mĩcũkĩ nĩ ndekagĩra nguo cia mĩcũkĩ niĩ rĩu mũthuri ũrĩa wandutire wĩra ũcio thire kũmwetha kũrĩa gwĩtagwo karure kũrĩa Mũrang'a na ndakĩmũkora na kuma na kaharambĩ na twakĩnyitanĩra na mũthuri ũcio etagwo Eloi ndakĩmũririkana eta baba wakwa atĩ he kaũndũ kamwe tu kamũtũrĩre wakwa anacenjia hena kaũndũ kamwe tu anarũgama nani ona gũtwarithia ngari ũguo nĩwe waheire Nissan akĩnjĩra mũndũ wa Ngai ko kamenyera ngari ko twarathia ha rũgongo ũmaite ũcoke ũndehere ngari nĩ mũtiũĩ conductor andũ mekaga matereba mekaga matigagwo handũ makĩnyuaga cai magakenegera ma conductor na magakĩambatia ngari magagĩita maita magacoka rĩu wĩra ũcio nĩ ndutĩte na tondũ tiri nderutire he mũndũ ũrĩa wandutire rĩu ũcio no nginya gĩgĩthire ũguo ũcio nĩ Father's Day wakwa ũguo rĩ onawe mũndũ anagwĩka wega nĩkĩo ũraigua mũndũ ũtotitũ akĩnjĩta akiuga Happy Father's Day Martin andũ arĩa makiuga Happy Father's Day ng'ania nĩ tondũ harĩ ona kaũndũ kamwe hihi kega ndanamekĩra na kanda kau kaũndũ kau gakamateithia mũtũrĩre-inĩ wao onawe ũguo twarĩkia kũigua ndungata ĩno ya Ngai tũcereire mwena wa kuma kũrĩa Nyĩrĩ kũndũ kũragĩtwo Mũkũrwe-inĩ Nyĩrĩ Mũkũrwe-inĩ andũ atetũ Nyĩrĩ guothe andũ a peputa ya karatathi Nyĩrĩ kumaga atongoria Nyĩrĩ kumaga atongoria kwa naima nginya president nĩ kũraimĩte former president ũrĩa former deputy president ũgũtwo Rigathi Gachagua araimĩte mwena ũcio Mwai wa Kĩbakĩ ndakiumĩte o kũu rĩu kumaga atongoria na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ndungata ya Ngai ya kuma mwena ũcio ĩgũkorwo gĩtũnengereria kiugo kĩa Ngai mwathani Jesũ arogocwo baba witũ. Amen. Karibu sana. Asante sana. Umenyita wega riu nĩ kwari ũraria. Asante sana. Gũkũ nĩ gwa Kameme. Asante. Kũndorore harĩa ũgeithie ashirika aku na ũgeithie andũ aku othe arĩa megũkwĩrorera ũgeithie mafanzi maku na ũtwĩre watũrehera kĩno kuhĩrĩria maikio no yatũkũigua na kũrĩa nja. Nĩguo. Karibu sana. Thank you muno Bwana Martin wa Janet. Thank you. Nĩ rutĩte wĩra mwega nĩ tũkwendete muno. Ngai arogocwo. Hamwe na Kameme TV. Amen. Na Kameme Fraternity. Amen. We thank God for you. Ngai arogocwo. Mũrĩ andũ magegania. Amen. Niĩ hamarĩtwa njĩtagwo Reverend Mũrĩithi wa Mbote na Jesũ nĩ mwathani mũnokia wa ngoro yakwa. Amen. Na ndungataga kũrĩa Mũkũrwe-inĩ Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Icamara Kada wetagwo Gariri Evangelistic Ministry. Amen. Na by God's grace nenie bishop wa kanitha ucio. Twina bishop tukindo gya bata. Na ni tuli na branches huko Nairobi, Kayole. Tugatago ne mutugari wetagwo Romurithi Tanie. Andu wetagwo stage yetagwo Kayole Hospital. Na twina branch Mombasa. Ona twina branch kundu wetagwo Thagathi kuria ndaciarirwo. Na ni ganaga ni tondu wa kuhunjia kiugo kĩa gaka mwathani Jesu. Nego yaka mweke gaka geithie mbere family yakwa. Mutumia yakwa nyende ule unyitagĩrĩra ũtungata-inĩ mũno etagwo Gladys Muthoni
na kuria mukuru-ini akioikaine ta Wahana ta nyina wa Hana tondu Hana niko kairitu itu karia gakuru kana nyina wa Eunice wa Ngali nyina wa Florence wa Njiru mudogo etwo Grace wa Ngui na kimwana kimwe our honest son wetagwo Bote Stephen Bote ana Bote tu nake guku akuga ni murata wa Tito wa Bethi muno na murata wa Kameme athikaria kibindi giki muno na mutungati wetagwo Murithio na tu nake guku na cirika Galili tukite guku ndamuona muri aingi turi aingi muno mwi karibu muno niwe kana ni gwithia cirika Galili kuria guothe mari marathikiriria na ni makenete ni opportunity no to twitagwo evangelistic ministry na muroto witu ni kuhunjia thĩ yothe twetirwo ni mwathani tutohunjie o Galili no ni tuhunjie nginya Samaria na tuhunjie Judea na ituri ciothe cia thĩ tuhunjie horo ria mwega ndamageithia othe mamukire ngeithi to ni maratuhoera ni mahoyagira Kameme na ni manyitirire na mahoya na ni mandumite na ngeithi njuke ndimugeithie inyuothe hamwe na murata witu Tito wa Bethi gucira ni o Galili hari eri na ni tumugeithĩtie muno mamugeithĩtie muno na ni ndageithia ari othe marathikiriria mari kuria guothe mari mukuru-ini na Nyeri ona thĩ yothe kuria guothe marathikiriria ni ndamugeithia happy Father's Day na ni wega ni tondu wa opportunity ya kuja kiugo kia Ngai na ritwa ria mwathani rirogocwo amukira ngeithi inyuothe twamukira riu thank you karibu sana kiugo kiria waturehera muthenya wa muthi miaraho tukoragwo na program ino ni tondu kwina andu magithire kanitha na angi matanathie riu nigetha andu aya maigue ciugo cia Ngai na maigue ni mame handu hagireire riu wi karibu ndagika icio nini amen Ngai arokurathima muno amen ni kiugo giakwa ni kwira andu matige gwitigira magie na hinya macothiririe Ngai uria mutura muoyo wi hamwe na ithui na ni magutoria akristo ni andu mena hinya wa Ngai thiini wao na ni andu agutoria na kiria giothe turabatara kiria gike turabatara no Jesu thiini wa Jesu nikuo kwina honania nikuo kwina utoria wa mehia nikuo kwina uhotani wa iguru ya daimono ciothe na thiini wa Jesu he is the bread of life na niwe the way the truth and the life turabatara o Jesu tutirabatara gwithondekera ngai ngi cia mihianano na niguthoma kiugo nigetha tuigue uria mwathani arenda tuigue muthenya wa muthi thiini wa ibuku ria Mariko murango wa 4 kuma muhari wa 35 kuma muhari wa 35 nginya muhari wa 42 na nigetha tuigue kiugo kia Ngai maandiko marauga atiriri Mariko murango wa 4 muhari wa 35 nginya muhari wa 42 na muthenya ucio hwaini wakinya akimera nituringe murima uria magitigana na kirindi kiu makimutwara hamwe nao marikabu-ini oguo atarie na kwari marikabu ingi ciatwaranire hamwe nake na ukigia kihuokanio kinene kia ruhuho na mamakube ma mai magitonyia o marikabu-ini thiini marikabu igikienda kuyura mai we nake ari muthia-ini wa thutha wa marikabu akomeire muto etoro makimukiria makimwira murutani githe ndukuria tukiura nake agiukira agikania ruhuho na akira iria atiri kira uhorere na ruhuho rugituika gukihorera o kuhorera agicoka akimoria atiri mumakete niki mutire muretekia ona riu no magitigira o muno makiurania atiri kai mundu uyu akireu kuona ati ona ruhuho ona iria nei muiguaga reke ituhoe Ngai ni twagucokeria ngatho mahinda maya mega ni tondu wa kiugo giaku kiria mwathani Ngai watutigeire ni wega ni tondu kiugo giaku nikio utheri na nikio tawa ni wega ni tondu kiugo giaku nikio gituyaga hinya wa uhotani ni wega ni tondu kiugo giaku ni mugate wa muoyo ria turi rugendo-ini mwathani Ngai utwirite turiage kiugo giaku tunyuage kiugo giaku gitumurikagira na gituonagie njira muthenya wa umuthi tugithoma kiugo giaku mwathani ndungata yaku gikiaria nidahoya mwathani Ngai uhuthire o ta uria ungiona kwagiriire utuike wa kurathima aria othe marathikiriria ni utuike wa kumatongoria ona kumekera hinya kuitukira kiugo giaku na ni ritwa-ini ria Jesu twahoya ona twacokia ngatho amen ciugo ciaririo ni mwathani Jesu ciugo ciaririo ni mwathani Jesu gicigo giki turathoma kia Biblia na kiringa kiama kimwe kia iria toy muno aringire gukiria makube ma iria ona gukiria huokanio iria ciakorete arutwo ake mari kafuini
na nä njå nä tå koragwo nä huåkanio nyingä thä inä wa må tå rä re nä tå koragwo nä makå bä maingä thä inä wa må tå rä re we wä hau nä å koretwo nä makå bä maingä na å kaigua gwä tigä ra ona kå rwo nä hinya må thenya å må thä kiugo gä kä nä gä aku na nä gä akwa na nä gitå thä inä wa families thä inä wa andå ethä thä inä wa andå akå rå na andå othe ona bå ritå wa Kenya arä a othe mena various challenges kana moritå mwanya mwanya mamakorete thä inä wa må tå rä re na ngoro ikainaina na ngoro igatangä ka na Jesu arakå ria atä rä rä må thenya å må thä tä agä coka akä moria atä rä må makä te nä kä må tirä må retekia ona rä u må makä te nä kä å makä te nä kä nä warä Jesu aroria kä å ria gä kä må thenya å må thä å makä te nä kä å ä tigä rä te nä kä ndå rä å retä kä ona rä u are you not called a believer are we not called believers twetagwo believers niki twetagwo etekia niki na no turainaina na no turamaka hiũkanio cioka na kĩaria ũhoro wa kĩhuũkanio ndienda kwaria ũhoro wa storms cia iria-inĩ tondũ aingĩ itũ tũtirĩthia iria-inĩ gũthambĩra kana kũingĩra marikabu ona ti hiũkanio-inĩ cia ndege-inĩ no nĩ hiũkanio-inĩ cia mũtũrĩre Jesu aratũria mũmakĩte nĩkĩ gĩko gĩkire iria-inĩ rĩa Galili rĩrĩa kũrĩa Isiraeli na kũrĩa iria-inĩ rĩa Galili gũgĩcigĩrĩra-inĩ kana gũthiũrũkĩra iria-inĩ rĩa Galili Jesu nĩ aringire ciama nyingĩ mũno na mahinda maya akoretwo akĩhunjia kũrĩa Nazarethi aciarĩirwo kĩu Kaperinaumu matũũra marĩa makuhĩrĩirie iria-inĩ Naini Nazarethi Bethisaida na rĩu gwakinya kĩhinda erarutwo ake atĩrĩrĩ nĩ tũringe mũrĩma ũrĩa ũngĩ tũringe mũrĩma ũrĩa ũngĩ wa iria tondũ makoretwo makĩhunjia mũrĩma ũyũ wa Galili na reke nyambe ngũtarĩria hanini Isiraeli ũrĩa kwahanaga na ũmũthĩ maũndũ maingĩ noguo maikarĩte Isiraeli kuma rũgongo nginya kĩanda kwamenyerete gwĩtwo from Dan to Beersheba kũrĩa rũgongo Galili gwetagwo Naftali na Zebuluni na nĩ kũndũ kwamenetwo mũno nĩ njũĩ nĩ ũkũririkana gũkĩũranio nĩkĩ kĩega kĩngiuma Nazarethi nĩkĩ kĩega kĩngiuma Galili nĩ kũndũ kwamenetwo mũno na kwarahĩrĩirie kũrĩa kwarĩ maũndũ manene na kũrĩa kĩanda kũrĩ Juda kũrĩa kũrĩ Bethlehemu na Jerusalemu na matũũra marĩa maneta Jericho Galili kwarĩ na kũrĩa rũgongo gwetagwo Galili kwa ndũrĩrĩ na njũĩ nĩ ũkũririkana maandĩko marauga Jesu neumaga nĩ Galili agaikũrũka agathi o kũrĩa Judea na neumaga Judea akambata agathi o kũrĩa Galili na tũkerwo no nginyanagia atuĩkanĩria Samaria na Jesu atuĩkanagĩria Samaria nĩ tondũ ndarĩ ũthũ na Samaria Ayahudi arĩa angĩ marũgaga rũĩ rwa Jordani mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ kwarĩ kũndũ gwetagwo Beza itũũra rĩrĩa rĩa kũũrĩrwo akambata na rũĩ rwa Jordani akauma kũu kwa Rubeni agathira Ramothi Gileadi akauma Ramothi Gileadi agathiĩ kũrĩa gwetagwo Golan Heights agathiĩ Decapoli rĩu akauma mwena wa east wa Galili no Jesu atuĩkanagĩria kũrĩa Samaria agakauma Judea agathiĩ Hebron agathi Shekemu agathie kũrĩa plain of Shan kũrĩa gwakoragio mahũa agathi Mount Carmel Valley of Jezreel agakinya irĩma cia Naftali agathie Galili no rĩu Jesu gwenda kuga akoretwo akĩhunjia o mũrĩma ũyũ wa west wa Galili ndakoretwo na arutwo ake amakĩria mũrĩma ũrĩa ũngĩ wa Galili na rĩu nĩ arenda kũmaharĩria kũringa iria rĩa Galili maume gũkũ mamenyerete nĩo andũ aingĩ metaga comfort zone mathi mũrĩma ũrĩa ũngĩ mathi makahunjĩria andũ acio angĩ kiugo kĩa Ngai mũthenya ũmũthĩ tiga gwĩtigĩra kuma harĩa ũrĩ tiga gũtũũra oro hau comfort zone tondũ ũretigĩra gũthiĩ na mbere Jesu arakũria ũretigĩra nĩkĩ ũramaka nĩkĩ ndũrĩ ũretĩkia ona rĩu na wĩna Jesu mwathani arogocwo atĩ na mũthenya ũcio ũngĩ hwaĩ-inĩ wakinya Jesu akĩmera nĩ tũringe mũrĩma ũrĩa ũngĩ na marĩ iria-inĩ rĩ na nĩ matiga andũ arĩa angĩ na marikabu rĩ gũkĩgĩa kĩhuũkanio mwathani agocwo na thĩinĩ wa Luka mũrango wa 4 na marauga suddenly ati kĩhuũkanio gĩokire oro rĩmwe without notice rĩmwe kĩhuũkanio nĩ gĩũkaga gĩtarĩ notithi mathĩna nĩ mokaga matakwĩra ngoka rũciũ mũtino nĩ ũkota kwĩra ngoka rũciũ kĩhuũkanio gĩgoka suddenly thĩinĩ wa mũtũrĩre na mahinda marĩa kĩhuũkanio gĩoka we ndiũĩ wĩkaga atĩa ndiũ kana nĩ kũnegena ũnegenaga kana nĩ kũmenana kana nĩ kũũra kana nĩ gwĩtigĩra no rutwo kĩhuũkanio gĩoka rĩ naturally as human beings kana tandũ rĩ
Maandiko marauga ati mahinda maria andu aya marakaya makiuga nĩ twathira ati we nake Jesu ari muthia-ini wa thutha wa meri akomeire muto ari toro haya agakoma kwina kihukanio Jesu agakoma ni tondu ena thayu to ni aramenya uria hana na ni ena hinya wa Ngai nake makimukiria makimuria atiri murutani don't you care that we perish mwathani kotara maka ni tuguthira no nie ndienda gukwira nduguthira na tutiguthira na tutirakua ni tugutura muoyo na maandiko marauga Ngai atumire mwana wake wa muhumwe that whoever believes in him will not perish uria wothe umuhokete ndarathira ndarakua no ni aratura muoyo na Jesu ndari toro oni omonaga tari toro ona riu ndari toro ati nake agiukira agikatia agiukira na gikania ruo na akira ruo kiraki na ruo rugikira na gukihorera nĩrĩo amũririe mũmakĩtio nĩkĩ mũthenya mothe nĩ ngwenda tuone maũndũ maiganona na turirikanagie maũndũ maya turirikanagie nĩgetha tũkaga gwĩtigĩra mũthenya mothe ũretigĩra nĩ ũrainaina nĩ ngwenda ũririkane ũndũ ũmwe atĩ we have been called for a divine purpose twĩtĩtwo hena gĩtũmi na Jesu niwe ũrugwĩtĩte na niwe twĩtĩte na niwe mwambĩrĩria wa wĩra mwega Maandiko marauga thĩinĩ wa Afilipi mweri wa 6 ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ nĩ akaũrĩkia gũkinya gũcoka kwa Mwathani Jesu niwe werire andũ aya atĩrĩrĩ nĩ tũringa mũrĩma ũrĩa ũngĩ tio merire nĩ Jesu amerire nĩ tũringe mũrĩma ũrĩa ũngĩ ndekire ũguo hĩndĩ ĩmwe ndari na gũkũ mwena wa Limuru Tigoni kũndũ twaikara gwetagwo Brackenhurst ngĩrwo nĩ mũndũ ũmwe mũmiceni ũmwe atĩrĩrĩ Michael manjĩtaga Michael reke tũthiĩ tũgacere taũni rĩu twathire gũcera taũni akĩnjĩra nĩ tũkũrĩa ranji akĩndwara mũkawa ũmwe warĩ mũnene mũno niĩ ndaingĩra mũkawa ũcio ngwĩciria nĩ mũkũririkana kũrĩ kĩbindi kĩrĩmwe kĩona gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kĩa mũndũ wathire gũcera kwa mũrata wake aingĩra rĩrĩa onire nyũmba ona ndahotaga gũikara thau na kũndũ gũkũ nĩ gwake gũkũ nĩ gwake ona gĩikara thĩ ona akĩreherwo irio ndarahota kũrĩa arauga kũndũ gũkũ nĩ gwake niĩ ndaingĩria mũkawa ũcio ndarore ũhana ngĩrigwo haiya rĩu gũkũ nĩ kũ ndarehwo tũgĩikara thĩ ngĩkĩreherwo menu gĩũka metha-inĩ nĩ ndarora gũtirĩ kĩndũ ndanyita kĩrĩa ndarora irio iria ciĩ kũu ndamenyerete kũrĩa cai na indathi na kĩrĩa kĩrainĩirwo kĩretwo karanga chapu na gĩtheri bira na surwa icio nacio ndamenyerete kũrĩa rĩu ndarerwo indo itarĩ niĩ ndona ndarora gũtirĩ kĩndũ ndĩrahara waiter agĩũka akĩnjũria nĩkĩ ndĩrenda ngĩmuonereria mũndũ ũrĩa twoka nake nje nĩgetha mũndũ ũcio etie ngĩmenye indo iria irĩagwo niĩ rĩrĩa mũndũ ũcio etirio na niĩ ngĩtio ngiuga ndehera o ta icio vile ũguo warehera ũyũ rĩ ndehera icio nĩcio ngũrĩa o ta icio nĩcio ngũrĩa no niĩ rĩrĩa ciokire ũndũ wa mbere ndiamenyaga kinya ũrĩa irĩagwo ngĩreherwo iciko na forks na tũhiũ na indo ingĩ na kanyamũ kae kahana kanapĩ ngĩrigwo aka nĩ gagwĩthamba moko ngĩona ngĩrwo gagetagwo kabinda nĩ gakwĩoha mũndũ akĩrĩa niĩ ndakaigire hau ngĩtua gaka nĩ gwĩthamba moko nako ndarĩkia kũrĩa ona iciko ngĩciga thĩ ngĩona ici ndihota ngĩambĩria kwenyũra kinya nyama itaramenya nĩ kĩimoiraine na kũina na ngĩrigwo njigua tũng'aurũ nĩ tũrĩagwo na nyamũ ingĩ ĩrĩagwo na kũrĩa mwena wa Eastern niĩ kĩrĩa gĩgĩũkire rĩ no kĩũkũrĩ ona korwo ndiramenya no nĩ tondũ nĩ kũrehwo ndehirwo no nĩwe ũnjĩrire thĩ tũthiĩ ndingĩmaka nĩ tondũ ũrĩa ũnjĩtire tũthiĩ haha na nĩ njũĩ ndangĩnjĩra tũthiĩ tukaria kindu kiuru no ndamakire ndarora biru ĩgĩũka ĩkĩigirwo hau metha-inĩ ngĩona tondũ tukire andũ erĩ kĩrehero ya 3,000 na ĩngĩ ya 3,000 haha niĩ ngĩambĩrĩria kũinaina tondũ ndarĩ na igana rĩa 70 mũhuko wakwa na rĩu nĩ irio nĩ ndĩire ngĩrigwo rĩu rĩ ona nguo iria ndĩ nacio nĩ ingĩrutwo ona itingĩkinyia 1,000 rĩu ngĩrigwo niĩ ngwĩka atĩa no ngaririkana ũrĩa ũnjĩrie tũke rĩ nĩ ũyũ ũnjĩrie tũke na twĩ nake haha na koguo ndikũmaka ngĩra ngoro ya kũmĩrĩria na wĩ thayũ ũrĩa ũnjĩrie tũthiĩ tũkarĩe haha nderwo ndehe nguga ongeana huyu ongeana boss nĩwe ũnjĩrie tũke no nĩ akĩrĩhire no ngĩũria atĩrĩrĩ narĩ kũrwo mbeca ici ma nĩ kũnengerwo ndanengerwo na igoko ingĩarĩa mweri mũgima goko ingĩarĩire mweri mũgima no tondũ nĩwe ũnjĩrie tũthiĩ na aroneka ti mũndũ wĩna hithi wa kũhũthĩra
Like tuli na tugicoka kuri andakiri. Na ngeigua ndaigua kaundu. No ndiratura ne ndeira kai kalenda na kwiro kalenda gakike yumburaga na tini ndirariha umakete niki na tiwe ugire muthie rugendo ruru ni mwathani wakwirire ukani gukuhonokia mucio waku ukinengera mwathani biashara yaku ukinengera mwathani utungata waku ukinengera mwathani no kiuga ni gutwarana na mwathani no gitigana na aria uguo ruto matigania na marikabu iria iki mutwarane na mwathani Jesu mwathani agocwo ukimakite niki why are you worried why are you afraid kai uteteketie mwathani Jesu tiga ikumaka mwathani agocwo undu wa kere ni ati magerio storms matuharagiriria service new levels of service storms prepares you for new levels of service ati Jesu amerie ketuthi mulima uria uki no mulima uria uki uririkana ni kwa makorie na demoniac etagwo Gadarene iria mwete kundu wetwo Gadara iria oragio wetagwo ateka gwa turi aingi na ku mulimo uri ungi ni kundu kwari na daimono iria matamenyerete na kuri undu wiragwo new levels new devils ati level jero ni devil jero omenyo menyerete wathie level enge ugukora devil ingi na no nginya igaranio ciuke no nginya Ngai akugerie nigetha gwikira hinya na guthomithie kuhurana na new devils in the new levels he is taking you nigetha hurana na devil icio rakora mulimo uri ungi wa Gerasa na Gadara mulimo uri ungi nikuo kwari Decapolis matura 10 na mulimo uri ungi wali Gentile territory wali Hellenistic kana Greek umenya mulimo uri ungi daimono icio ruto thiini wa mundu uyu ciathire kuri ngurwe ciaingiria kuri ngurwe no menya Ayahudi mulimo uyu wa wa West Galilee matiareithagia ngurwe ku mulimo uri ungi wali na daimono cia mithemba mingi muno mangiathire mari uria mari matingiatoririe daimono icio oririkane oguo new levels new devils no keherwo kegeranio ndukamake Ngai agiguthomithia ndukamake new life new levels new devils new devils no nginya korwo wabata gatheke ugakora na devil ingi na no nginya Jesu akuprepare olevo ni ile ngoma ciacio na no nginya weharirie kuhurana nacio na Jesu no nginya aguthomithie na gwikithia kigeranio makoretwo magithomithio mari mulimo uyu na makoretwo mathomithio the parable of the seed ati muhuri ni athina na kihura mbeu imwekegwa kamura ikere kira-ini wa njira iria ingi meigwa-ini iria ingi higa-ini iria ingi tiri-ini munoru o hau iguru hanini murango wa gatatu na iria ingi ikigwa tiri-ini munoru igiciara maita 30 maita 60 maita 100 riu ni hinda ria practicals kumekithia kigeranio nigetha mathie mulimo uria ungi na kigeranio ti kiuru na igeranio ni njega ria turacemania na igeranio thiini wa muturire tukianage storms prepares you for new levels of service nundu wa gatatu ni atiriri Netiria turacemania na storms na challenges turirikanaga we are not alone atiwe nake ari muthia-ini wa thutha wa marikabu akomeire mutu etoro no wamerite ari toro no wona mundu ahurukite ahoreire wiciria ari toro na ndari toro maandiko maragwo ko ni maririkanite maandiko wega thiini wa Psalms thiini wa Psalms 121 maandiko maragwo ati mumenyereri wa Israeli ndacogaga kana kahitwo ni toro mumenyeri wa Israeli ni arumbuyagia na andu ake thiini wa Thaburi 91 maandiko marauga uria utoire ahithetwo hitho-ini wa uria we iguru muno arikaraga okigunyire kia mwene hinya ni mangiamenyete mari okigunyine giake ari o hamwe nao ndacogaga kana kahitwo ni toro na ni tondu wa presence yake ni mangiomiriirie Bwana asifiwe hari undu Jesu augire akiambata arutwo ni mamakite na makorwo ni hinya no akiambata akimera atiriri dina mutiga ta ciana cia Goliath nengumutumira muteithia ungi nie nenganaga ngirora ciugo icio from the original languages muteithia ungi kiu ni Gikuyu Githungu version imwe irauga another helper irengi iraga another comforter irengi irauga another advocate no kiugo ke the original language Jesu augire alos parakletos alos parakletos my God alos parakletos nekuga another advocate another one who will always be besides you another kiugo another they know Greek
nekere ciugo igere gitauragwo kiugo another Greek language ne language ekorwo na clarity inahota gutariria maundu na njira very clear and unlike Gikuyu kana Githungu tandu Gikuyu for example mundu agiuga mundu agekwira tari gwere Martin wa Janet ni gwendete uga Martin wa Janet ni gwendete igwa ni nyendete Bible yakwa guga ni nyendete Bible yakwa igwa ni nyendete besha guga ni nyendete besha igwa ni nyendete mugunda gwa ni nyendete mugunda igwa ni nyendete murata wakwa guga ni nyendete murata wakwa nothing wa Greek kiugo ni gwendete ni kuri kiugo ingekwira ngehuthere ngiaria horo wa Martin wa Janet murata wakwa ingiuga philia ne gwendete huthere kiugo philia igwa ni nyendete mutimia wakwa guga eros wendo kuthira kiugo eros igwa ni nyendete Ngai kana gwendete na wendo wa Ngai guga agape igwa ni nyendete wendo wa family guga storge kiugo kimwe tu gitauritwo na ciugo tainya kana ithano thiini wa Greek riu Jesu akiuga another helper ahuthire kiugo another kiugo kirutanaga turutaga another of the same kind alos ni kuga another of the same kind koro augaga another of a different kind agiahuthire kiugo etagwo heteros parakletos koro augaga kumutumira muteithia ungi tero no njuge ndauma goko ndi kumutiga ogwo ni kumutumira recorded messages ni kumutigira muhunjia ungi no ule ndiramutigera ri ndiramutigera message record na kogo ni etini person tuli koro de hamwe na inywe ko igikiuga heteros helper muteithia ungi no jisogire alos parakletos Parakletos para ni kuma hari kiugo parallel ni mundu letwanaga para ni mundu letwanaga nawe haha kwa haha advocate kagetauragwo no gitauro helper kana comforter no ni mundu uria uri rugamaga nawe agakumireria arutuli ni mariganirwo ni Jesu really who he was ari muteithia waturaga hamwe nao Jesu abatakirwo na ithu agututigira ungi uhana otake who is the Holy Spirit na kiweke tukihuthagira mutukithomithania hora personality of the Holy Spirit ni mundu twatigeirwo ni Jesu ti power ni mundu twatigeirwo ni Jesu another alos parakletos mundu ungi ohanaine na Jesu nikyo ni mariganirwo ati Jesu ari o hamwe nao mumenyeri wa Israeli ndacuga kana akahitwo ni toro ni mundu warugamaga hamwe nao mahinda mothe mwathani arogocwo nake agiukira agikania rugo na akira arutwa agikira iria atirire kira uhorere na roro huo rugitweka gukihorera o kuhorera twina hinya wa kiugo kia Ngai tutikamake tutigakwe ngoro wena kiugo kia Ngai kiugo geke kenyitiriire thi na iguru maandiko maragwo thiini wa Hebrews chapter 1 verse 3 he sustains the universe by his powerful word anyitiriire universe iria tuthomaga twicukuru twathomaga wa Milky Way galaxy and other galaxies ciothe iria Jesu ombire na reke ngwire horo wa Milky Way galaxy tutakwaria horo wa galaxy iria ingi tondu kuri galaxies ta trillion igere galaxies na Milky Way galaxy ere ike ere na njata ta billion igere imwe yacio ere riua na riua ni inene gukira thi ino na maita ta milioni 1 na 300,000 thino 1.3 earths no cingere thiini wa riua na ni Ngai uyu twihokete waciumbire Ngai ucio na riua ni wa tija temwe ya iria nene muno ni wa thino ta milioni 1 na 300,000 no cingere thiini wa riua na ni kigetumaga tuone kariua kari kanyamu kanini uguo ni tondu kuma goko ukinya kuri riua ri ni kiruta 143 kilometers 143 million kilometers kuma goko kinya haria riua riri ni milioni 143 million kilometers kuma goko guthie kuri riua na ni kuri mariua mangi maingi muno ndiraheana horo wa kapati kanini ka Milky Way galaxy na ni kuri galaxy ingi nyingi muno ta trillion 3 na ni kuri stars ingi ta billion 200 na Ngai uyu niwe waciumbire na Ngai uyu niwe twina hinya wake kiugo kia Ngai uyu nikio twina hinya wa kuhuthira na Jesu ekania ruo na kiuga kira uhorere atwirite I have given you power and authority over evil spirits and scorpions twina hinya
thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai gĩa ũkania ruona ndaimono niĩ ta nĩndimakagia ndaimono ona kũrĩa mũkũrũ-inĩ hũranaga ndaimono ngianĩte na mũcukani tondũ ndĩ thũ ya ngoma tondũ no nginya tũrute andũ kwa ngoma na merire moke kwa Ngai na ngianaga na ndaimono na mahoya na kiugo kĩa Ngai na ngaciĩra kira kina igakira tondũ na hinya wa Ngai ũcio wombire universe, Milky Way galaxies and other galaxies. Na ngĩrĩkĩrĩria ndĩenda kuga nĩ tũmenyaga Ngai wega hĩndĩ ya magerio. Hĩndĩ ya mathĩna tũmenyaga Ngai wega. Atĩ maandĩko marauga no magĩtigĩra o mũno makĩũrania atĩrĩ kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ kuona atĩ ona rũhuho na iria nĩ mũiguaga makĩmũmenya makĩria makĩgĩa na a new revelation of who Jesus was. Twakorwo nĩ magerio nĩ tũmenyaga Ngai nĩ Emmanueli, Ngai hamwe na andũ ake. Nĩ tũmenyaga Ngai nĩ ũrĩa ũmenyaga maũndũ mothe. Tuga nĩ omniscient God, omniscient, all knowing. Nĩ tũmenyaga Ngai nĩ omnipotent, he is all powerful. Nĩ tũmenyaga Ngai nĩ omnipresent, he is everywhere present. Arĩ kuo mũrĩmo ũrĩa wa Galili wa west, arĩ kuo iria-inĩ, arĩ kuo mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa east, arĩ kuo kũndũ guothe nĩ omnipresent. Tũkamenya Ngai wega. Tũngĩaga magerio na moritũ tũtingĩmenya Ngai wega. Na nĩgetha tũhote kũhũrana na ndaimono icio tũracemania nacio na igũka. Na ngĩrĩkĩria ndĩenda kuga atĩrĩrĩ ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ magerio matigũka atĩ mbara itigũka. Ona thaa ici tũimwo haha nĩ magũka na tũgũcemania namo. Andũ marahenio thikũ ici na kũrĩa mũkũrũ-inĩ hũranĩte na maũndũ macio mũno. Magerio moka ũkerwo ũthiĩ ũtuĩria gĩtũmi gĩa kwanyu, ũgetio mbũri ya mwĩrĩ ũmwe, ũgetio ngũkũ, ũgetio nganyongo, anga ũgetio ndũĩ atĩ nĩgetha wĩrwo nĩ ũkerwo nĩ ibo ũkũrogete anga nĩ ũkũruterwo indo. Na Jesũ augĩte nĩ atũhete hinya wa kũhoya. Na gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire, mũndũ agetwara mbere ya Ngai. Na niĩ njĩtĩkĩtie thakame ya Jesũ nĩ ĩiganĩte, thakame ĩrĩa yaragia maũndũ mega kũrĩ thakame ya Habili. Na arĩ mũtharaba-inĩ Jesũ aririe kiugo kĩa mũico akiuga na Kĩyunani akiuga tetelestai. Tetelestai nĩ kuga mothe nĩ mathira, paid in full. Thira wa mehia nĩ warĩhirwo nĩ Jesũ. Mũragĩtigĩra nĩkĩ? Na nĩtũmenyete ũrĩa twĩhokete. He is all powerful, he is everywhere present, he is all knowing. Nĩamenyaga maũndũ mothe. Ĩtĩkĩra Jesũ ũcio aingĩre thĩinĩ wa ngoro yaku. Tongorio nĩ mwathani ũcio. Twarana hamwe nake. Arĩ marikabu-inĩ citũ, arĩ marikabu-inĩ yaku, arĩ family-inĩ yaku. Ndũrabatara kũmaka, ndũrabatara kũmaka. Mwathani arogocwo na ũiganĩre harĩa ũrĩ na weterere mwathani. Wambĩrĩrie kũra. Mũini wa rũmbo augire tigai kũmaka magerio matitũraga, Ayubu akirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra. Magerio matitũraga na ũiganĩre na harĩa ũrĩ nĩ hega na harĩa ũrĩ nĩ harathime. Reke ndĩkĩrie na ũndũ mũnini tũkĩhoya njuge arĩ mũndũ ũmwe ndĩenda gũkwĩra weterere mwathani na hau ũrĩ Ngai nĩ aroka na hau ũrĩ nĩ harathime na family yaku nĩ ndathime na wĩra waku nĩ mũrathime. Arĩ mũthuri mwarathimĩtwo mũno etagwo Ali Hafed atwana gũkũ mwena wa Persia. Persia nĩ kuo mũthĩ kũretwo Iran kuma 1935 gwĩtagwo Iran. Atwana kũu mwena wa Persia na arĩ na mĩgũnda mĩnene mũno na arĩ na ũrĩmi mũnene mũno, arĩ na orchard, arĩ na gardens na mũndũ ũcio arĩ mũrathime na twĩragwo atĩ nĩ aiganĩire tondũ arĩ mũtongu na arĩ mũtongu tondũ nĩ aiganĩire. No mũthenya ũmwe nĩ aciarĩirwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũmwe na rĩrĩa aciarĩirwo makĩrĩa irio hau hwainĩ-rĩ akĩmwĩra my friend Ali Hafed ni ũyũ nduki there are things called diamonds. Nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo diamonds. Akĩmwĩra things called diamonds. Na Ali reke ngwĩre ũkĩga diamond iganĩte guoko gũkũ kaunti ngima no ĩtuĩke yaku. Akĩmwĩra tũrauga atĩa kaunti ngima na no ndicione. Akĩmwĩra we no cione ũngĩthia handũ rũĩ-inĩ wone karũĩ gaikũrũkĩte na karĩ na kaiyũrĩte mũthanga ũrakenga na hena irĩma irigicĩirie haurĩ you will always find diamonds. Mũndũ ũcio ndakomire ũtukũ ũcio ararire agĩciria ũrĩa akuona diamonds ũrĩa angĩciaria okire kwendia indo ciake ciothe mĩgũnda yake yothe agĩtiga family yake kwa neighbor athi agacaria diamonds. Na ndenda kũmwĩra mũndũ ũcio atũria acaragia akĩhũthĩra mbeca ciake agĩthiĩ kũrĩa Spain agĩthiĩ kũndũ gatagwo Barcelona indo ciake igĩthira agĩthĩna agĩtarũra kangĩrwo nĩ nguo akwĩrĩire kũu agĩcaria diamonds. No mũndũ ũrĩa wamũcereire ndĩmwĩtaga kwĩrĩ boletenero inagwo rwĩtagwo mũhiki wa mĩkosi. Mũhiki wa mĩkosi atũmire ciana itunĩhie njuĩrĩ na ngari ĩgaragare
na muiko wa mikosi agituma mundu ucio athine mundu ucio agiciarwo ni murata wa mikosi mundu ucio murata ucio agicoka agicerera hari mundu wagurire mugunda acera akimwira atiriria mahurukite agwa kiona ihiga akiona ihiga akirira ihiga riri kaeriririku kae aria aracokire akimwira aciari ni ihiga dautia na halui akimwira ino ni Diamond na ni June Diamond magithi makirora makiurauria makiona mugunda uyurite Diamond goyo kando akorora mugunda ucio wothe acres and acres of diamonds wayurite Diamond nyinge muno na mundu ura akwira agicaria Diamond ire hari uri tiga gwitigera na tiga kumaka wehoke Ngai si hauri ya guthinika hau ni hari Diamond ukihenio tiga na unabii tiga na unabii utara ukuteithia ati utindio githikiriria hoye Ngai akuhe ugurio tondu uhoro uri hau ndero tuhoere amen na hihi aiko ni uri namba iri andu ara mangi gukinyira nayo umahe namba no maririkanie kanitha thank you ani uri share ringi asante sana Ngai amurathime namba yakwa ni 0723 kuiria maiki namba yakwa ni 0723 345 760 kejokera ringi 0723 345 760 hujagia mukoro-ini Icamara kanitha witagwo Gariri ministry uri Icamara hau karugongo-ini nyina kakaribogagwa handu haraya kari maini hau kari maini iguru fiu ni ukona kanitha wa Gariri na mwe karibu muno andu mukurire na andu anyiri muke tuthome hau kanitha-ini wa Gariri na aria mari Kayole ungihurira na mbeo ndakwira no ngwirire pastor wa Kayole hau handu wetagwo stage yetagwo Kayole hospital na no gutungatire na Ngai amurathime tuhoe rekei tuhoe mwathani Ngai ni twoka mbere yaku thiini wa ritwa ria Jesu ni twaucokeria ngatho ni tondu ni utwendete no atwiciria meciria mega mwathani Ngai watwitire hena gitumi watwira ndutwitite mwathani Ngai nigetha tuthirire iria-ini ndutwitite nigetha tuthirire marikabu-ini ndutwitite nigetha tuthirire kuria turi thiini wa family citu ona ndutwitite nigetha tuthirire thiini wa bũrũri wa Kenya you have called us for a divine purpose nari mwathani Ngai ora turabatara ogukorwo tukwihokete na kumenya niwa watwitire watu twacemarie na magerio tukamenya mena gitumi maratuhariria utungata munene level iyo ingi ona kuhurana na maroho ma mucukani maria tugucemaria namo watwira mumenyereri wa Israeli Ngai wa Israeli ndacoka kana akahitwo ni toro he is always with us Jesu akiambata atwirire ni agututumira alos parakletos muteithia ugi uria ritumagiriria na uria rituteithagia watu ratwage korone magerio na twatoria na twahituka igeranio ni tulimenyaga Ngai akoragwo na ithuĩ hĩndĩ ciothe amenyaga maũndũ mothe kinya maria tugucemania na kinya maria tugacemania rucio na murucio na hotaga maũndũ mothe uniwa wahotanire Danieli akimuruta irima ria miruthi ona kiruta Shadrach na Meshach na Abednego mwaki-ini Ngai ucio uhotaga maũndũ mothe arotuka gutuhotanira ndarika na riothe marathikiriria ndamahoera umahe hinya aya moretwo ni hinya umahe hinya aya maraigwa ta makonoga ta makura ni tondu wa families uria kurituhite tondu wa muturire wa utungata uria urituhite tondu wa ukristiano uria maundu maria maracemania namo challenges mwathani Ngai mahe hinya na mamenya wega ohotani uri okanwini kao na rũrĩmĩrĩ-inĩ rwao makaira mwathani Jesu ni makuona maundu ma maegania uratwira call unto me and I will answer you twaukaira ni gutwitĩka no tuonie maundu manene ona marĩ hinya thank you Jesu ni tondu wa ihinda rĩrĩ rĩega watwe rĩa kũigua kiugo gĩaku rathima Martin wa Janet na Kameme TV na Kameme Fraternity ni tondu marutaga wĩra mwega ona rathima na uririkane bũrũri witũ wa Kenya na nĩ rĩtwa rĩa Jesu twahona twacokia ngatho thank you amen may God bless you abundantly Ngai amũrathime nyuothe na mwĩke wega amen thank you ni ndungata ya Ngai iria tuma nayo njega muno ya twekio kia rugamo hau gaba itu ndugathi hinya rugamo hau twambe tukwe tumae riu microphone no unengere brother uyu asante sana thank you guku ni gwa Kameme TV muthiki wa ruriri ni ndungata njega muno ya tuhe kiugo kiega ndenda gwamba gukutwara kuria kwa Farmhood Venture Limited gwire atiri wewe hau uguo urabatara kamugunda tiga komaka riu ni hinda ya kwonjorithia akorwo na ciringi 150 kana hihi wi handu wigite ngirita 250 urarigwo ugwika atia nacio kana hihi wi handu wigite 130 na urarigwo mbeca ici kuhira ku kwire kwina kambuni itagwo Farmhood Venture Limited andu aya mena mugunda mwega muno tariu haria Baraka maramita Baraka Gardens iri o ndagika imwe kuma barabara-ini ya Thika Garissa Road na marendia
na mugodo ni 50 by 100 marawendia na ngiri igana rimwe ria 55 na ni hamwe nginya title deed na ungienda eka ta igiri andu aya ni megukwenderia mugodo na mugiuka muri ta gikundi akorwo ni kuria matu mena mugoda kilomita 10 tu kuma matu na ni 50 by 100 mugodo no ngiri magana meri ma 30 akorwo no wende mugoda wa kuria matu akorwo ni ukwenda mugodo ungi uri haha hakuhe muno ndagika ithano tu kuma barabara-ini ya Garissa Road na gore plot ino 50 by 100 nayo marautinangia na ngiri igana ria 30 magakwira mugodo uyu wina mai kwi thitima mauirigite wega na makaurima o hamwe magekira thitima kuu guo thiini na kuu guo mugodo ucio kana area ya mugodo ucio kwina mathukuru na kwina makanitha na kwina aikari maraikara kuo niki gutuma uture wi mukombori niki gutuma wage gatiri na ni tiri wa red soil no ukorwo ukihanda mbembe no hande kindu gitagwo mboco no hande kindu gitagwo marenge maria mariagwo wega muno ukaigua ati ni wahanda na ngwaci ciothe kana utuike murimi thiini wa migunda-ini iyo tondu migunda minoru araniria nao namba ya thimu ya Farmhood Venture Limited araniria na namba eno ya 0704 00033 araniria na Farmhood kugerera namba eno ya thimu oya ni githoma hurire ni 0704 00033 Farmhood Venture Limited mario haha Ruiru na ungenda kuma cerera no uthie rucio anytime ni makorogo magitwara andu mugunda uyu magathi wathi ukirorera no uri he deposit we ona na no uri hage kahora matigutengeragia kinyariria ukarikia kuriha thiini wa Farmhood Venture Limited guku ni gwa Kameme na ni ngwirire guku ni kugoca kuigwa kigo kia Ngai ithaa riri gitwarikia kuruga bureki mwerekera wako ni ukorwo agitwikirira namba cia thimu nigetha tukorwo tukiwishira andu happy Father's Day ugu ithaa ringi ni nguheana mafanzi maitu ukorwo kihariria ngoro yaku ukorwo wohete namba ya thimu producer wako gwitwo Jose no wega namba iyo umipini hau ugo screen-ini iyo ya 0740 021 245 iyo ithini wa screen-ini wamiona na hene nge ya 091 084 724 na beo no umihure wahura nie Martin wa Janet ni ngumioya haha na nguria we mwena uriku iyo ya 0740 021 245 ukoro kiranĩria na nie Martin wa Janet ya 0740 021 245 na namba ya 0791 084 724 namba cio ni ngugwitikiria ukoro ukihurira twareke kuma breaking ngukoro ngioya namba ngukoro ngioya kuma kuru na kundu anoko we Mambatha anoko we Garissa anoko we Nyandarua anoko we Nyeri kana we guku Nairobi haria uri ngukoro ngiamukira thimu iyo yaku uwishire baba wanyu happy fathers kana mundu wothe wendete umuhicire happy Father's Day mundu wetwo Sikimwas yes tunegererie skiza skiza orege wa rwimbo rwitagwo rwirirwo ni Ngai maririkanie wega utai na ihenya yes ono mdogo no kahora gaka ino neguo ukohinya thimu yaku star 811 star 49 hash uhinye orege star 811 star 49 hash ucoke utengere haria message yoka ujikirie message yo kwina ba 0723 328846 message yo yoka wahinya ni gukiraga message ukojikiria kwina ba 0723 328846 nigetha nie nguikirie credit ya andu ya magana mere andu around 40 something ni ndigetie tondu credit ziha cirinde no miroreri wakwa tweterire wikire skize yo thank you haya uguo werwo ni Sikimwas tugweterera message yo na ndona andu ingine magitumite amwe na amwe na ti kuhura ni gutwikiria tiga kuhura namba ni guikia message immediately message yo yoka thimu-ini umikie kwi namba ya 0723 328846 turona message cia yothe matumite na mathi nambe na gwikirirwo mwerekera wako ndukimwonereria ure mekuhihinya tucokereria na rwimbo rumwe kana igiri tuthiete bureki tugicokereria haria tukorwo tukioya macambiki maitu thimu barana ruo ciaingĩha rwĩrĩrwo nĩ Ngai ciaku ciainga njĩra akogũthiĩ ũgacirithio Ngai
Martin wa Janet aka Mondo aka Mukorino rwimbo rugwenda wikire thiini wa thimu-ini yaku arata kwira makwendete maigu rwimbo rurukine thiini wa thimu-ini yaku ukuhihinya *811 *49 hash ukuhihinya thimu yaku *811 *49 hash rwirirwo ni haya tuikirie message iyo tuko tukimiamukira haha kwi namba ya 0723328846 tiona namba 958 ni ikia 207 ni ikia 559 acio aige muno makoretwo magikia message ciao na thank you muno ni tondu ara maragiturora kura nenda-ini cio kinyaniria Kameme TV Kenya page ya Kameme TV Kenya Facebook. Asanteni sana na message cianyu turaciciona ku guothe ara maragiturora mari page ya kwa nie Martin Janet HSC ara maragiturora hau. Asanteni sana na mugakorwo mugitiga message yanyu hau uguo gairo murathima na mwike maundu mega aria mekure mwena wa YouTube. Asanteni sana mwena wa YouTube tuko tukirona andu kuma America, Dubai, South Africa, UK guothe acio the ona kuria bururi wothe wagithire we tutatamburaga haha na bururi ucio niguo wathire na we witu na nitukwendete na we mugikuyu witu ni utukenagia muno na ni wiguaga haha ati haha niho mucie hindi ria tukuina nyimbo hindi ria kuigua kiugo kia Ngai okaigua ni ukinyite mucie nikio Kameme TV yokire nigetha okaiguaga mwago to uyu reke ngwire station iri ingi cikirehe ma movie iri ingi ikirehe anga andu iri ingi ikirehe anga ni rugongo na itherero anga ni ruguru ithuĩ tũrĩ na rwĩmbo rwa kuga atĩrĩrĩ ngoro yakwa horera na weterere Jesu ngoro yakwa horera na weterere Jesu